Urimi niguo munyiginyigi wa bururi witũ wa Kenya. No ndũngĩkorwo wĩ munyiginyigi ũngĩkorwo no gũtũhũnia ũratũhũnia na ndũratũhe kĩng'otore. Na nĩkĩo haha tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tugaga tũkũrĩma tũhũne nda na mũno makĩria tũhũne mũhuko. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tabarĩra-inĩ yaku ya Kayũ ka mũrĩmi. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Na kiuga digital nĩ kuga onani nĩ nyendete mbeca na nĩ mbeca cia naihenya. Na ũrĩmi-inĩ witũ hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu ũranjĩra atĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka mbeca cia naihenya na indo iria irakorwo ikĩendekana mũno makĩria thoko-inĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana rĩu nĩ biriganya. Na ũrĩmi wa biriganya arĩa mawamũkĩrĩte nĩ njũĩ no gũtheka maratheka. Nawe no nyende ũtheke tondũ Bwana Njũgũna wa Top Farm egũkũ nĩgetha atũtarĩrie biriganya itũ tũkũmĩrĩma atĩa nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩgacĩra mũhuko witũ. Karibu sana gũkũ gwitũ Bwana Njũgũna. Asante Bwana Mũciri. Na no twende tũkũmenye niĩ ngũĩ Njũgũna wa biriganya hihi mwĩroreri wakwa ũkwendaga kũmenya atĩa. Nĩguo. Na nĩtagwo Njũgũna wa Mwanĩki. Nĩ nĩ mwene kambuni ĩtagwo Top Farm. Tũrĩ andũ atatũ. Nĩ tũrĩmaga biriganya thĩinĩ wa Kenya. Na nĩ kũrĩ ũrĩmi wa biriganya very successful. Tondũ biriganya nĩ he mũndũ mbia. Na biriganya kĩambĩrĩria kĩaguo harĩa mũgũnda-inĩ niho farmers aingĩ moragĩra. Na hau niho ndĩrenda twanjie hwainĩ wa ũmũthĩ. Na no nyende tũnyitanĩre na mwĩroreri witũ atwĩre hihi arĩmagĩra kũ nĩ atĩekaga na hihi biriganya yake rĩrĩa arĩma nĩ mũheaga umithio tondũ tũrenda umithio. Na mũno tabarĩra-inĩ ĩno tũtiendaga o kũrĩma tũrĩe, twendaga kũrĩma na tũkorwo na kĩndũ mũhuko. Na hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende tũmenye biriganya ĩno hihi rĩ kĩrĩa gĩgũtũma tũmĩrĩme na kĩrĩa ũratwĩra atĩ nĩ gũtũhe mbeca na ihenya rĩ mbeca ici kuma kũ? Reke njuge ũhoro wa ũrĩmi wa biriganya nĩ nĩmĩte gwa kahinda ka mĩaka 15 ndĩmĩrĩmĩte mabuku na ngamĩrĩma tĩri-inĩ. Nĩ kuga nĩmĩte na ngamĩrĩma karamu na ngamĩrĩma na icembe. Koguo nĩ njũĩ umithio wayo. Nĩ nĩmĩte variety cia mĩthemba mĩingĩ mũno no nĩ njũĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ variety ĩrĩa andũ mendete mũno na arĩa moĩ mũno tondũ variety nĩ ta 5 kana 6 njũĩ. No ĩrĩa common mũno thĩinĩ wa Kenya ĩtagwo Black Beauty nĩ ĩrĩa ndene andũ monaga. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo mbica icio harĩa na nĩ biriganya ĩrendwo mũno. Ũguo we ũranjĩra atĩ ndũrĩmaga kĩrĩa we ũrenda ũrĩmaga kĩrĩa kĩrendekana thoko. Nĩ tũrĩmĩre thoko. Hwainĩ wa mũthĩ tũkũmĩrĩmĩra variety ĩrĩkũ? Nĩ ngwenda tũrĩmĩre biriganya ĩyo nene. Ĩyo variety ĩtagwo Black Beauty. Common yacio ciĩtagwo Brijos. Nĩ kũrĩ ĩyo ĩtagwo Black Beauty nĩ yonaga mĩgũnda mĩingĩ thĩinĩ arĩmi makĩmĩrĩma. Na njuge thoko kũrĩa niĩ ngoretwo ngĩmĩtwara nyamba gũthiĩ gũcaria thoko. Na naguo nĩ ngenda ku advise farmers utanamba kuhanda kĩndũ. Ngwenda ũtĩtĩrithie hau wega biũ. Bata wa gũkorwo tũgĩetha thoko tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmera bata wa gũkorwo ũgĩetha thoko ona ũtarĩmĩte. No nyende maigue kuma kwĩ mũtaaramu we mwene. Bata kwamba gwetha thoko nĩkĩ ona ũtathiĩte kũrĩma. Mũndũ nda kwamba gwetha thoko tondũ hata kũhanda kĩndũ ndamenya kĩndũ kĩu thoko kũrĩa gũtwara. No nĩ biriganya yakwa itanamba kũmĩrĩma nyamba gũthiĩ kũria kambuni arĩa mangũragĩra. Ngamoria variety nĩ ĩrĩkũ mũkwenda ndĩmũhande. Na mũkũmĩenda rĩ? Mũkũmĩenda rĩ na magakĩhe mũbango na gĩthũngũ meta projection. Ũguo tũrĩmĩra kĩndũ kĩa biriganya igana ũna tondũ nĩ ndũnyũ itũ tũgũtwara gwa kahinda kaigana ũna ũndũ itekwaga. Na tũraria ũhoro wa thoko irĩkũ? Thoko ya Gĩkomba, thoko ya Gĩtamaiyũ kana thoko ya mĩkawa-inĩ kana nĩ thoko yaku? Ingiuga kwa njĩra hũthũ nĩ kũrĩ thoko njũĩ cigana ũna thĩinĩ wa Kenya andũ marĩa gũkũgũra karĩ na andũ matingĩmĩhũnia. Nĩ kũrĩ thoko ya City Park nĩ ndĩ athuri aratakwa nĩ City Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũciĩ wa Nairobi nĩ magũraga na andũ acio nĩ ngamera ndahanda na makagĩra. Nĩ ndĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Fresh and Juice andũ mamĩũĩ. Ĩyo nĩ mathambĩte ndambania nao kuma me harĩa airport me karumu kamwe. Rĩu mena go down harĩa rĩmwe nene mũno. Nĩ kũrĩ ndũnyũ ĩngĩ ĩtagwo Sunlife ona mena ndũnyũ yao marakũrithia arĩmi indo ta icio no ĩmwe nĩ biriganya nĩyo marĩmagĩra onayo. Nĩ ndĩ na haha hetagwo Suchini ha ABC Place. Ũguo thoko ĩkuo tũngĩtua gũtara thoko ona tabarĩra-inĩ tũtingĩrĩkia thoko ĩkĩrĩ kuo. Na no nyende kũmenya biriganya ĩno tũkĩanjia kũmĩhanda rĩ ona tũkĩmĩrĩma harĩa rĩ tũgũkorwo tũkĩendia ĩmwe kana tũkũmĩendia na makũnia kana tũkũmĩendia na kiro? Ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa ũrĩmi ũrĩa nyonete nĩ kaba kũrĩma kĩndũ na kiro tondũ hĩndĩ ya hau kabere ciagũrwo na makunia mũndũ okaga kwĩra nyenderie ngunia ng'ima na rĩngĩ mũrĩmi na mathiao makĩongagĩrĩra ikũnia rĩgathiĩ rĩkagaywo na agathiĩ agũra rĩ ngunia njihũru rĩ agathiĩ akagaya igunia igĩrĩ akendia na kiro. Nĩ tũrĩme biriganya itũ mbegũ itũ rĩ nĩ tũgakorwo nĩ twagĩthura variety ĩrĩa tũkwenda. Mbegũ ĩrĩa tũgũthura harĩa rĩ nĩ mbegũ yagĩrĩire nĩ gũkora maũndũ marĩkũ tondũ nĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩenda gũtĩtĩrithia haha tabarĩra-inĩ ĩno. Mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire ya biriganya nĩ ĩrĩkũ? Mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire ya biriganya rĩ nĩ tuge tũrarĩma ĩyo Black Beauty
tuge riu ni yagirire murimi kindu kiria batie korora he muthenya muthenya uria ekirwo thini wa bagiti iyo ni arimi ngi hau matiroraga ni wetagwo parking date ni batie korwo muno tondu muhota guthi ukore nduka ingi parking date ringi ni ya miaka 10 5 na parking date iria thirikari ihanite kuma kure wa ni kuri honge rwa KEBS roraga horo wa mbegu maigaga ndigakoreketie miaka 2 kuma hindi ya pakirwo kuo ta ukora ringi mundu handire mbegu na ringi ina miaka 3 na guthi na thutha naku ugakora mbegu na ndirajaminate ura murimi kana ndirakorora murimi na ngurege hanini gitumi gia gukorwo tukioya mbegu itaikarite muno bagitine haria ri nikio kihihi ni tondu itekete muno niyo njega ikarite ta miaka 2 uria KEBS matutaragiria kana uria tara maigaga atiri mbegu ndakorekete miaka 2 iyo ni korwo ina kindu maigaga 98% germination yani gukura almost igana kwa igana na tugaga ati ohe mbegu 10 ukuhanda mbegu kenda ni igukorwo ikimera urenda kuhanda tondu ni urimi wa biashara urenda kuhanda mbegu 10 urute mbegu 2 tutirenda hathara tondu waji hathara wi haria thi ni ugakiumira ni turore undu ungi uhoro wa guikara mugunda mbegu ino tugukorwo tukirehe mbegu iria njega yoyaga ihinda rigana atia nigetha ikorwo igituhe matunda ta maria turona haria ni gubona mushiri uria thiku tuge tu advice farmers ri ni muhandire wina bata muno tene ni sira hadawo sika hado tiri-ini na ringi tiri ucio wina tugunyu tungi tukuria kana tubiri mungi tukuria mbegu ikabuthe igathira ni kuri muhandire wina technology tondu murimi agenda gusucceed kana kuhotana mathuko maturi ni arime na urimi roreto modern farming technologies ni kuna nyamu reto cockpit na panels wana murimi tuthomithia ira arimi horo wa kuhandira mbegu thini wa cockpit nigetha atare mbegu oko tukwenda ikemo tondu ikemo ya biriganya ithiaga biriganya ngirikenda ungitara kamwe ni biriganya ngirikenda na tukirora ta bica iria turakorwo tugikirira turona biriganya haria mbegu iria ihanditwo iratathi-ini wega ikakorwo igithayo wega bata gukorwo ukirora mbegu iria iri imwe o haria riri ni uriku hihi bata gukorwo mbegu riri ni maundu maingi muno mega mundu aroraga tondu undu wa mbere ni ukumenya wahanda mbegu cina thini wa ika yaku cundu undu wa mbere then kile uratagite kuma kwi biriganya imwe ri atara matwiraga thini wa mbegu imwe ubatie gutua kilo 20 thini wa kahinda ka miaka thini wa kahinda ka mwaka umwe ubatie gutua kuma kwi mumera umwe ubatie kuhe kilo 20 uguo o mumera no kinya ukorwo wigitwo kiria twitaga accountability ati no kinya urore mumera we ndirakuhe kina nawe ukuhe kina na nikio bata wa gwaga kuhurunja haria no kinya ukorwo ugitungata mumera umwe kiumbe ni turore haria mbegu iria ni twakorwo tukimenya mbegu iria njega mugunda witu naguo tukuhanda kuhihi ni kundu ta kuriku hihi ni ta kundu ta gwitu Kabaru kana ni ta kundu kwanyu Kajiado kana ni ta kwikaga wega riu kajuga biriganya ri ni mumera utendete kundu kwina heho ni wendete kundu kuna kurugari ka iguru hanini tondu okay na kura kweho no ukure no mahinda mengi kura kuna heho ri mahua magithi guthondekwo ni mekwa kahinda kanene muno igathondeka itunda inene wega ri ni guikara tondu naguo urenda kandu na urugari nigetha hote guthondeka mahua na ihenya na itunda hote kwarama thini wa tarama tura horo wa sales nigetha ciote kuneneha kana ku expand no makaukorwo kuna kunetha ciote gukura na ihenya horo wa murimire wa biriganya ri ni nguga horo wa kwambia kiambiriria kiega ni kurora tiri waku tondu muhata kurora ringi mundu ahande tiri kire kire kana thini wa biriganya ri agikorwo thini tiri ni hatiri gikorwo kire arahandite mbembe-ini gitirendekana mataririe ringi koretwo ngimera haha bata wa gurora tiri bara guthimirwo tiri mere o ringi tiri bata muno kurorwo tondu ukorwo kire kirendekana thini wa biriganya gitiro thini wa tiri ni ucio no makagikirwo nikyo atara mwatiri magutaragiria magakorora tiri ucio nikigite nigetha wikire no kamera urahanda biriganya nigetha agukure niki ugukengetha biriganya ikure na njira ira yagirire then ngiturora horo akurora tumirimu nikutumirimu tukorwo tiri-ini ucio wathi kuhanda biriganya timurimu ugakora we urona mugunda waku ta wi mwega na nikyo urabatara guthimirwo andu matikakorwo makirora mbeca iria tondu mutaramu wa tiri ni etagia mbeca no ndungiringithania na hathara iria ingigukora ungiaga kurorerwo ni twarorerwo tiri na nitwerwo kiria tugwikirirwo tukuhaririria mugunda uyu atia na hihi mundu utari na mugunda kundu kuria kurendekana gukorwo akiruta mugunda ku okay no tuge undu wa mbere ri ni kuri makorwo mena migunda yao na mundu ni akombaraga mugunda tau ni ndira mugunda ta iri ngomborete ni hakwa iria ni magaindo icio ciothe no ni magabiriganya ario kindu kiria kiega muno kana kindu kiria kindiria muno horo urimi na horo wa kurora mugunda ri tuge kuri so makirora horo wa murore wa tiri horo wa tiri no horo wa muthondekero wa mugunda ri mugunda ni uri mu itinga mundu akana hande ukota kuona itinga tondu murimire wi bata muno
tondu muri ucio wa Briganya ri urenda ucarie ni uthiaga thi muno wata kuna murimi ungeremire haha iguru ndingi kuu thi kwina ihiga murimi ucio wathe muri wakora ihiga ukakinya mwisho hau uguo Briganya kanjia gukua murimi agecire ringi ni murimu na ndingĩkũrehera umithio ũngĩkorwo ndĩnagira kĩrĩa ĩrabatara mutuge mũrita waguo nĩ ũrathiĩ thĩ iyo ni murimu itimu no makothi biũ riu murimi ri bata muno no makurimwo tafuti mwe na nuthu nigetha muri ucio ute gukorwo wina kitutaga ginya mirino ningi ino minini igene kitutaga aeration kana ria ringire gathini wa tiri ucio ku muri mire bata muno niguo arimi are marakorwo makirorera mbica iria turakorwo tugikire haria no mende kumenya nigetha kiria kiratuma ukorwo gitigithania mbegu imwe kuma haha ginya hari mbegu iria ingi uguo ri tukuhanda atia nigetha itigithanio tukumihe kiwango kiigana atia kia utiganu niguo okay uhoro tumitaga utiganu kana spacing na githungu bata muno tondu mumera ucio ungi handa ukuhaniriirie ni uthia ukanyitana muno tuka gitutu wagarira ya kuigana thini waku mahũa-inĩ kana waga mĩri kana kĩndũ gĩtagwo ona mathangũ magarira ya kuigana ni mathia makanyitana makariana makambia kure mũrimũ wĩtagwo botrytis nĩ ũndũ wa gũkuhanĩrĩria mũno makambia tugana gĩkũyũ gũcora na mangĩ makambia gũitĩka magatuĩka ma rangi wa yerũ kana wa magaitĩkaga makĩgwaga na tugaga mahuti nĩ mũkĩganda na tũgũthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ ũrĩa ũrona ihuti rĩ ithaka noguo ona mũmera ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkũhe umithio mũnene nĩ tũrore ũhoro wa mĩhandĩre mĩkinyanĩru ya Biriganya ĩhandagwo rĩ tũkũmĩhanda ĩmwe kwa ĩmwe kana tũkũmĩhanda na nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana nĩ njĩra ya transplanting ohara kĩambire tũgũkĩria atĩrĩrĩ nĩ wega tũtũmĩre tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ kũrĩ ciretwo trays kana na gĩkũyũ kĩega tũngĩcita no tũcire tray like tũkũmĩta nĩ tray atĩ ũrathiĩ ũkagũra one mĩngũrwa ĩno ĩ mĩgima atĩ ona no ũgũre mbegũ ũtwarĩre mũndũ ũmwĩre merithĩria mĩngũrwa ĩno that's the point ugu niguo kuri nigetha ungithi kuhanda mugunda waku ri urahanda kindu wina cuga ndahanda mimera 9,000 ona yakwa 10 no menya no handa mimera 9,000 migunda niguo enyihire na nie ndirenda kamugunda kare kanini ndinako ri ndikahande mimera mingi biu tatariria mundu haria ugukorwo na ukoroku hihi bata wa gukorwo akioya mimera iria yagirire he kaginda karia kekite uri haria niki kuhanda mimera iria thini wa taike imwe ya Biriganya ri ndu bata muno na kuhanda utigathukanu uria wiragwo ni ataramu tondu ni maikete makarora igigurire muno hatharire ngirehe nigigitithukana muno hetherire ngirehe ungihanda mimero ikuniririe muno ri ndigikuhe maciaro tondu kuruta mahua na turenda maciaro na ngwenda twambe tutithirie hau twambe tukunde mai tugicokereria ni ugutwira nayo mimera itu tukumihe mai atia ni ugutwira tukumihe fertilizer atia kon tukuhe fertilizer tukugitira mirimo atia na tukorwo tukugetha atia na ona thoko tugutwara atia na hwaini wa muthi mwiroreri wakwa turaririria cia urimi mukinyaniru wa Biriganya ndirero ni guguthondekera mbeca na ihenya no nawe kai no kinya ukorwo wihotorete kurumirira makinya ma turakorwo tugitariria hwaini wa muthi na no nyende twarane SMS ni 21182 Facebook ni Kameme TV Kenya ni kuona ndumiriri ya Kayuka Murimi ona Facebook page yako ni Mushiri FM twaranirie turanie ciuria ici nigetha tukorwo tugitherema hamwe tugathi haraya ni turacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera hwaini wa umuthi tabarĩra-inĩ yaku ya Kayuka Murimi turarora urimi wa Biriganya na ciuria iria irakorwo ikiingira arimi ni makorwo makienda kumenya hihi cutworm nayo ikuma kuna ni ndiguhota gucokia ciuria ici ciothe nikio ndina mutaramu bwana Njuguna niguo hena cutworm murimi aranjira ne amenyerera mungurwa wake biu ne urehe wega no ni warenga na warenga mbia ciake murimi uyu ndenda tumuteithie niguo reke tuge kuma hana nathari-inĩ hĩndĩ ya ci nathari-inĩ gucio na cihana nathari-inĩ ni ciroragwo muno na kahũrwo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhũra tũgunyũ tu kwĩ ndawa thĩinĩ wa agrovet ciĩkuo nyingĩ mũno makambuni mekuo maingĩ mũno marenda ndawa ciagĩrĩire no recommend mandawa ta cia kambuni cia Oso kambuni cia Syngenta kwĩna Bayer acio othe nĩ mendagia ndawa njega mũno cia na ukihura ndawa haha no nyende gukorwo tukitarĩria murimi ndakuhura ndawa kuringana na ũrĩa we eira ni kuringana na ũrĩa ataramu maramũtarĩria na ni turore haha bata wa utaramu bata wa gukorwo na ataramu uta ũrĩa ukoragwo na nituguthii na mbere na gũtĩtĩrithia ataramu ti agukaga hĩndĩ ĩrĩa mũmera waku wahotu mũtarĩrie murimi nĩ agĩrĩirwo gũthomaga ona anyita agũra ndawa thĩinĩ wa nduka ni abatie guthoma matarĩrio macio kana meso instructions akarora wega muno akona uria erithwo kiwango kiria abatie gutumira kana
kiwango na kiwango kiwango kĩrĩa batie gũtũmĩra o kwĩ ndawa kwĩ arĩmi mahũra ndawa nyingĩ mũno atigetha hote kũhũra kũnina naguo ũndũ wa mbere agateanga mbia ciake tondũ nĩahũra ndawa ĩtagĩrĩire nĩ kwĩ angĩ mahũra ndawa nini mũno agatũma mũrimũ ũrĩa kagunyũ karĩa kagĩe na kĩndũ gĩtagwo resistance kana ndawa gatingĩhota kũmĩũraga atĩ ona nĩ gakũmenyera gakoragio karehe ndawa ĩyo rĩ gatiramaka mũrĩmi nĩ athome hau ũrĩa handĩkĩtwo nĩ abuate hau wega angĩhota kũhũra kuma harĩa natharĩ-inĩ ũrĩa handĩkĩtwo wega ona atwara harĩa mũgũnda arũmĩrĩre ũguo handĩkĩtwo ndangĩthĩo nĩ kĩgunyũ kĩu harĩ arĩmi angĩ makorwo magĩeterera o rĩrĩa mũmera ũgũmĩirwo biũ nĩrĩo aroka kũhũra ndawa mũrĩmi noyo nake ũkũmwĩra atĩ bata wa gũkorwo akĩrigĩrĩria mbere ya handũ ha gũka kũgeria kũhonia ũndũ ũrĩa mwega angĩona ũndũ nĩ ũkũmũgũmĩra hinya nĩ kũrĩ andũ ataramu moĩ ũhoro wa ũrĩmi ũcio rĩu ta niĩ ndĩ wa mbere na kambuni yakwa no matũhũrĩre thimũ na tũkũmateithia ũrĩa tũkũmenya kuma natharĩ-inĩ othe nginya athiĩ gũcenjia nĩgetha aume natharĩ athiĩ atware harĩa mũgũnda nĩguo mwĩroreri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ arona biriganya thaka biũ iria arakorwo agĩkĩrĩrwo mbica-inĩ harĩa no arora biriganya yake arona ĩgũnyarĩte ĩmwe ĩna kĩmũhu ĩmwe ĩna maũndũ ta maya ũguo mĩrimũ ĩno hihi ta nĩ tũhutie mĩrimũ ĩrĩ mũrĩmi agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩthema mũno ũrĩmi-inĩ wa biriganya nĩguo mũrĩmi reke tuge kuma harĩa nĩ twahanda kuma harĩa natharĩ-inĩ nĩ twamĩcire thĩinĩ wa mũgũnda na nĩ tugire harĩa mũgũnda rĩ ũbatiĩ gũtigithũkania mũmera ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ tũbatiĩ gũtigithũkania kwa sentimita 75 kuma mũmera nginya mũmera na kuma mũmera ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ abatiĩ gwĩkĩra sentimita 60 nĩgetha kana icio nĩ ta futi igĩrĩ tũngĩ translate na ĩna gĩbuti no harĩa nĩ sentimita ngũcaria arĩmi nĩ manyita rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ akĩrora mũmera wake tuge akĩhanda nĩ ngwĩra humisa mĩciri tũrore hau thutha wega akĩhanda amenye ambe ekĩre thumu na ndagekĩre thumu wĩna nitrogen igũrũ mũno tondũ mũmera ĩno ĩkaga ũguo na ũngĩmĩkĩra thumu mũingĩ mũno ĩkũragia mathangũ manene makaga gũkũhe itunda rĩrĩa na tũkĩrora mbica ta iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩrwo harĩa gĩcicio-inĩ kĩrĩa na mwĩroreri nĩ arakorwo agĩciona nĩ tũrona mũrĩmi ũrĩa tũrakoretwo tũgĩcerera ahandĩte na agekĩra mulching ya iratathi mũrĩmi ũtakũhota gwĩka mulching ya iratathi rĩ ũngĩmwĩra eke mulching atĩa ĩrĩa gũkorwo agĩka mulching nĩ tũkorwo tũgĩkĩra agwĩkĩra atĩa mulching no wekĩre ona ya straw kana nyeki no ndagekĩre nyingĩ mũno tondũ no nyeki ona athiĩ nĩthia he nyeki ĩkambia kũrĩa tũtambi tũkambia kũhutha thĩinĩ wa nyeki ndagekĩra atĩ no mũrĩmi mekagĩra magekĩra nyingĩ ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩrehe ria na nĩ tũrore ria rĩrĩ narĩo rĩ tũgũkorwo tũkĩrĩgirĩrĩria atĩa nĩgetha rĩtigakorwo rĩgĩcindana na biriganya ĩrĩa tũrakũria nĩguo thĩinĩ wa tekinoronjĩ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Kenya thikũ ici rĩ tũtirĩ tũragĩa na ndawa njega ya control ya thĩinĩ wa biriganya no njũrie mũrĩmi agerie mũno ndakareke ria rĩnenehe rĩkinyĩre biriganya tondũ nĩ rĩkũrehe mĩrimũ na rĩrehe tũtambi na rĩmũnyuĩre kĩrĩa biriganya na rĩnyue nginya ndawa rĩnyue nginya bataraitha iria ĩkĩrire ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmunya ria rĩu tene karĩo kanini atanambia kũrĩa ũhoro wa maĩ naho ithuĩ nĩ twanyua maĩ biriganya itũ nayo tũkũmĩhe maĩ atĩa biriganya nĩ mũmera sensitive mũno ũngĩmĩhe maĩ ũrĩa ĩrenda rĩ nĩ ithiĩ kona nĩ ambia kũhoha yo nginya ngona ta nginya ta ĩrakua no nĩ he ũndũ ũmwe njĩraga arĩmi biriganya is a hard plant no wĩtirie ona kũngiũma no tondũ wa kũrĩma rĩ wa mbeca rĩ reke ũrorwo wega mũrĩmi nĩ on demand advice ta kũndũ ta kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ mũno rĩ nĩ ahe maĩ maita matatũ kiumia angĩhe Jumatatũ na akahe Wednesday na akahe Friday mũmera ũcio wake nĩ ũgũikara wĩ mwega ndakahe ningĩ maĩ maingĩ mũno magũtũma ningĩ ũkue abatiĩ okorwo nĩ mũndũ ũratũmĩra drip abatiĩ kũhe ndagĩka 45 nginya ithaa rĩmwe na nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ti mũthenya tondũ hwaĩ-inĩ nĩguo temperatures koguo kana rĩera rĩkoragwo rĩtarĩ ihiũ mũno nĩgetha mũmera nĩgetha maĩ matige kũnyuo nĩ mũmera na manyuo nĩ tĩri na nĩ riũa citige gũcindana he mũrĩmi ũreĩta Kariũki Kĩnjebi arauga mũrĩmi arona biriganya ciake niĩ nyonaga biriganya ciakwa ikĩhoha karĩ nĩ mũrimũ kana nĩ kwaga maĩ nĩ abatiĩ kũrora ũhoro wa mũrimũ tondũ abatiĩ amunye ĩmwe tondũ biriganya mĩrimũ ĩrĩa njũĩ common mũno ĩthĩnagia mũrĩmi mũno ĩrĩa common nĩ mũrimũ ũcio wĩtagwo wa kĩmũhu na ithũngũ nĩ gwĩtwo powdery mildew mũrimũ ũngĩ nĩ ũcio wĩtagwo wa early blight kana late blight ũkona mathangũ maguo mena tũkanyakanya tũirũ
ucio wa gatatu ri ucio wa kuhoha ri ni abati kumenya kana mai make kana hihi akorwo hena murimu ucio kana murimu na no nyende tuhutie haha ni ndu okare ciria-ini ni tukorwo tugithomithia arimi gukorwo tugithamia mimera okorwo turahandite family ya mumera uyu tukahanda ingi okorwo ni murimu wa muthingitho wa waru hihi watigarire tiri-ini wake no akorwo hari guo tondu murimu wa muthingitho ri thini wa mimera mingi ri thini wa nyanya waru biriganya na filifili biriganya e family mwe na waru Esifureme by the sifureme mwana waru uguo agithamia waru ndakarehe biriganya akwendwa arehe kita mutariria no arehe kindu ta kabici muthemba wa twitaga muthemba wa mboga ita kabici uguo no arehe ringi ta mathukuma kana spinach mundu wina Narok no hande ngano mundu ekunu no hande ngano ni ma ni tukorwo ni to biriganya ito ni yakura na turona riu itayari gukorwo igitwarwo thoko tukumitua ri na thikũ cigana ituagwo wiki rita rimwe kana wiki maita meri kana igutuo atia okay aketuke haria tukinyite ri ibatie gutuo ta maita matatu o kiumia tondu biriganya o ngimitiga ira ukeningĩ umuthi ukona tũtaratuĩte ira tũneneha na ihenya mũno no ningĩ ũhara mũhere wa irio ri wĩ bata mũno bona mũciri tondu wona akĩhanda harĩa ekĩra thumu na tugire ri nĩ abuatithanie wega na DAP irima rĩrĩa ekĩra gathumu na tukania na DAP na mũmero ũmwe abatie kũhe gramu 5 cia DAP thumu no ekĩre ngundi ĩmwe aima hau ũguo atukania wega rĩ acokerwo akĩhande mũmera wake na ndagakihe ati ngundi imwe ya DAP atengetha mumera ate ni ndu unene hagira ihenya no kinya ukorwo otore twirago ndungihe mwana waku irio cia rucio umuhe umuthi ukumuhe cio umuthi rucio ria kinya ne akare cia rucio ni turore uhoro wa utaramu uyu wanyu ukoragwo ugikinyira arimi ati arimi magenda gukunyita hihi ni ukoragwo mitandao-ini ya Facebook ndukorwo tugienda kwaraniria muno Facebook ni nigetha na murimi no akurie kiuria ona riria utari ho no ucoke gukorwo gwicoka okay thini wa utaramu ito wa urimi ri ni turagiria arimi ohoro tondu tutithirena muno ohoro wa kurima na kwendia tondu murimi tutingimwira arime acoke ithi tukire no magatumunie kuria kwendia na kirumire njira iria ithi tukukimutariria cio ohoro wa urimi nigetha kurima kindu kiuru nigetha guthi kugwa twamwire acoka githia kigwa no thini wa mutandao wa Facebook ni turikuo ni twitaga top mundu agithiandika top farm ni guthi ne gukorwo agikunyita haria ni twaririe mbeu njithi marenda mbeca cia na ihenya ona ni nikio njitikirite kurima tondu ndirona umithio wa mbeu wa urimi wa na ihenya ni tumaririe turakorio twathurana twina ikundi kuria tungihota kwariria thirikari ici turakorio tugikira kuma MCA kinya magavana kinya mutongoria wa bururi matuhe mbeca turime niguo hau ni hagirie muno bwana muciri tondu thini wa urimi ri niguo tuga niguo future itu ya rucio na still na andu ethine future ya rucio riu ithuitani ni tukurire riu ni nimete miaka ta 20 riu riu ndireciria andu ame thutha wakwa ni batie makorwo no makinheriti kiria ndina kio nigetha mote guthi na mbere kana makioya kiria ndina kana mote guthi na mbere no nyende gutwaririria uhoro wa mbeu njithi ni matige kwenda guikara ati metere ati mawira ma office meterere ni mamundu rutira moko make ni ri ndaimire cukuru ndandikirwo mahinda manini muno ngacoka bia kurutarira kwa ndirio mundu munini na ni nyonete umithio wa kwirutarira na moko makwa no nyende kwira mbeu njithi mangenda gutunyita no methondeke ikundi na magithiete kuna thirikari iria ikunikitega muno tunote kore devolution kuma thirikari iria nene kana ginya guku thini wa county ndona muthenya umuthe mataro ni maingiha gukira mathaa na no nyende nguhoe ati tondu ciuri iria ndirona haha arimi ni marenda gukorwo makimenya maundu maingi ma urimi ni marona mena utaramu ungetekira muthenya wa rucio no nyende uke ututhomithie urenda ugatuthomithia uhoro wa kojeti ni mumera naguo uhanda guku ona gwenda kundu kuhiu othuta kundu kuhehurio na kunu ni kaga wega ni gukuko kahinda kanene nene ngwenda tukanjia hau rucio tuhande kojeti nayo tumirime uria twarima muthenya wa muthi biriganya na ni ndakena muno ni gukorwo witikirite guka na ni tugugwita muthenya wa rucio nigetha tukorwo tukirora maundu maingi ma urimi na mwiroriri wakwa ciuria ni nyingi no tunirahota gucokia ciothe ni gugutiga hwaine wa umuthi nigetha ciuria iria ciothe twakorwo tukiamukira mutaramu wakwa ni gukorwo ngimunengereria gutikena uge wito wa umuthi ukiruga biriganya mitinangie ugikira riko nigetha ndikaire njitagwo Muciri FM Murimi Digital tuthie na mbere na kunyitanira tabarira-ini ya Kayũ ka Mũrĩmi nigetha tugacire muhuko raria thayo.